Kiugo Nyagacũ nĩ kiugo kĩrokire kũringithia itugĩ mwena wa social media, mũno mũno andũ makĩũria ĩ hihi Nyagacũ nĩ kĩĩ, na hihi Nyagacũ rĩmanicĩte atĩa. No Gĩkũyũ gĩkindĩrĩku kũringana na ataramu a Gĩkũyũ, Nyagacũ rĩminĩte mũtumia ũtarĩ mĩtugo na mũtumia ũta respect mũthuri wake, mũtumia ũkaga past midnight na mũtumia ũtakoragwo ũgĩtĩa mũciĩ wake. Mũigai wa Njoroge nĩ ũrokire kuga kiugo gĩkĩ Nyagacũ kĩrĩa kĩraringithanio na mũtumia wake wa mbere ũrĩa ũĩkaine ta Njeri Mũigai, na andũ aingĩ rĩu nĩ mokĩte kwĩyumĩria na gũkorwo magĩtetera Njeri Mũigai na gũkorwo makĩra Mũigai wa Njoroge anakorwo agĩka wega nĩ hihi gũkorwo agĩtengũrania mũtumia wake wa mbere o ũrĩa wakorirwo ũkĩmũciarĩra ciana ciake cia mbere na ũrĩa wakorirwo makiumania nake thĩna-inĩ rĩrĩa atarĩ onake. Mũigai wa Njoroge arokire kũruta rwĩmbo rũrĩa rũrakorwo rũgĩ trend nginya ihinda rĩrĩ, rũrĩa rũĩkaine ta Nyagacũ, na andũ aingĩ magakorwo makiuga nĩ akorwo agĩũka na comeback ĩtarĩ njega na rwĩmbo rũrũ ndaragĩrĩire nĩ kũruta, arabataire gũkorwo make magĩikara thĩ na mũtumia wake nĩgetha makorwo makĩaranĩria na makorwo magĩ solve issue ici ciothe handũ ha gũkorwo makĩrehe mwena wa social media. Mũigai wa Njoroge ndanakorwo agĩkirĩrĩria maũndũ marĩa mothe ekirwo, na mũndũ wa mbere kũmũria ũhoro ũyũ ararĩ Simon Mwangi wa Mũthiora, na arakorwo akĩmwĩra rwĩmbo rũrũ no rũkorwo rũgĩtũma akorwo akĩbanĩrwo YouTube yake nĩ gũkorwo akĩruma atumia na gũkorwo akĩmagĩra mĩtugo, tondũ no akorwo akiukĩte sheria cia YouTube iria ciũĩkaine ta copyright infringement na gũkorwo agĩka kĩndũ gĩtagwo cyber bullying, na agakorwo akiuga mwene rwĩmbo rũrũ kana ũrĩa werekeirio na nĩwe Njeri wa Mũigai, kana rĩtwa rĩrĩa arakorirwo agĩcenjia arakorwo akĩĩta Njeri wa Mũgũre, no akorwo akĩmũbana na akorwo agĩ face consequences cia rwĩmbo rũrũ. No thutha wa Mũigai wa Njoroge gũkorwo akĩona ndeto ĩno, arakorwo akĩguthũka harĩa ũguo mwena wa comment section, na ndanakorwo akĩhitha marakara make, arakorwo akiuga nĩ ũrĩkanyuĩra ndũrĩ mũkũrũ eterera, no harĩa ruo rũtaiguanagĩrwo nĩkĩo ũkwaria. Ũguo ũguo nĩguo Mũigai wa Njoroge arokire gwĩka comment section yake harĩa ũguo, na nĩ kũmaanisha rwĩmbo rũrũ akĩrũruta rũrarĩ na marakara maingĩ mũno. Nĩ arakoretwo akanyuĩrĩire, agakorwo akĩgererio maũndũ-inĩ maritũ na agakorwo akĩgererio maũndũ marĩa moĩkaine mũthuri akoragwo akinyĩte mũico nĩgetha akorwo akĩrehe mũtumia wa kerĩ. Ũririkane Mũigai wa Njoroge arakorirwo akiuga mũtumia wa kerĩ akoragwo arĩ kĩrathimo harĩ mũtumia wa mbere, no harĩa wendo wagĩire ũiru, na nĩkĩo Njeri wa Mũigai akorirwo akiuma. Ũngĩ nake ũrakorirwo ũkĩrehe mbĩtĩka nĩ Mũthoni wa Kĩrumba, na gũkorwo akĩũria harĩa ũguo Kamome FM marĩ live, arakorwo akĩmũria ĩ hihi kiugo gĩkĩ Nyagacũ nĩkĩ, ka kiugo gĩkĩ Nyagacũ nĩ gĩa kwagĩra atumia othe mĩtugo, na hihi rwĩmbo rũrũ rwake arakorwo akĩregana naruo na gũkorwo akiuga rũrũ rũtingĩthakwo nginya mĩtambo-inĩ, rũtingĩthakwo handũ harĩ atumia, tondũ nĩ rwĩmbo rũrakorwo rũkĩagĩra atumia othe mĩtugo, na nĩ rwĩmbo rwa ndemano rwa kũrumana, na nĩ rwĩmbo Mũigai wa Njoroge ataragĩrĩire gũkorwo akĩrũruta. Ĩ hihi we na mawoni maku ũngĩciria rĩtwa Nyagacũ rĩramaanisha atĩa, kana rĩtwa Nyagacũ nĩ rĩa kwagĩra atumia gĩtĩo na gũkorwo rĩkĩma disrespect na gũkorwo rĩkĩmagithia bata harĩ society, kana ĩ hihi rĩciria rĩaku nĩ rĩrĩkũ? Korwo ũgĩtiga comment yaku haha ũguo, na ngakũririkania korwo ũgĩ subscribe.